Manyire akiuga kiaro gitagwo gucumundu. No aracu. Gucure. Ni muthemba wa thitango. Na maita maingi suing ri. Ndikorwo muno gitwarana na kioho. Ta he kindu urenda ukunjurirwo. You can be sued. Na ti sue ya Susan. Ne sue ya SUE. You can be sued. No atwarie uru wa mundu atosu atothite auge andu acio miario maria hau ngori na gathaia ri ni kundugamiria biashara yakwa ya milioni 15 ndio na mahe mbeca iriku mbeca icio kuu nikuo gucuo na kiona uru no arituhiro ithuĩ rĩu ni toparutere ku atubwe nturarera tuigwire please Ngundo ri nyacugite gaitura ria kwao ondu Ngundo ri akoragwo under an enterprise na enterprise iyo ri CEO wao ri akoragwo mwene power so no CEO wao. It's a local enterprise. They were within the umbrella. Company of Baogwatura and Gokuna. The company of Gudoya. The company. The and associate. They were the associate. Yes. Na ni enda tu muno ni enterprise yo to ni akwe very instrumental ni kwiragwo ni ari kiheo gya guthoma ruhuho na kuringana na record ri he has predicted where a tree will fall 90% of the times akoragwo ya accurate within the within the range. Yes. No Ngundo ni mundu tatigagwo akiri wa bata to ni mamuragia ati rurauga atia Ngundo ni aragia na huo kauga nengerai mwena uyu mwarengera uyu mumenye kuria karanje kurara oyo no andiko nginya ni KCA kwa ndege tondu wind ruhuna ru ni very important in aerodynamics. Yes. Ni menya ruhoro wega piu kuruthoma. Yes. Na kaheana uria muti ubatie gutemwo. Yes. Na kuria ubatie kurorio. Yes. Kuringana na uria ruhuho rurathie acio na gutie birogia he is a windsock. Aikara and the wind vane ni kumesha strength and direction. Ngundo oi nero wacenjia mwerekera abai moti ro aguo rengai uyu no menya mungia guthikiria mutaaramu. Yes. No muti no mukore na ndio muti no we hiuragiria iguru ni ugarukagira iguru. Ngundo ni akakiritaga ugugaruka maita maigana kothi iria gutari cukuru ithomagwo ukiyuria ria kana ukorwo haha na kwa ndo mamukararirie marugamirio ni ruwi makiwithia muti ni mona ni haha ruku muti makiura tororete na rugongo. Yes. Makiro ni Ngundo muti ri ugucoka na ki na kianda itherero reke tuge haria wakohokeire riu nigetha ugiuke ri wa makorire ona ni muraihu reke tuge ni marutagwo tiri kanua. That is a catastrophe. Muti ugarukite ugagukora marugameire rui ni Ngundo ri ni agitrustagirwo that very honorable department
No rä u gä tonga gä kä maratåragä ra må tä rä. You see when you finish, you clear everything. Yes. Especially ko må tä rä kå gå rå kä gå rä te wagä tema wa gå ithia o nä mbaå å rendaga wä kue mbaå ciaku mathirebu na ngå na njang'i. Rä u gä tonga kä rarenga mä tä gwakä o gä gatwara må ciå gä kä raka toka resort yaka log cabins wena mä tä mä ingä marahå thagä ra rori kä rori yake. rä u Ngundo ararehire cira wa gå curä ndå rä u ngari ä kä ihå rayo nginya igå rå nä kå mbwo mbå agä korwo nä ngari ä na mwä rä mwega rä nä kå mbwo mbå na njä cia enterprise ya logas rä FH magaikara kå magaikara kå rä a igå rå å rä a igå rå rä u he andå Ngundo marathire mathiä te oro å guo ngari ä rahana ta ya thiriba handå hararä haigå ya thiriba rä ä rakorwo ä kä ehera kä bara kidogo ĩtanaumä ra rami ya bara rä Ngundo matikä rä haha igå rå ä rathiä Ngundo akä arä ria ndereba rä wewe må raithi å gä tå nina araigua akä ria waya cia thitima Ngundo in his petition rä petitioner number 1 Mr. Ngundo. Yes. A Kenyan aged 62 years. In front of principal. I thought they were Nairobi. Principal magistrate. Hey, another one was very popular. Aturamo Horohide. One of the senior resident of principal. Hey, oh, Mochelure Kanao. Hey, I get a Mochelure. In his petition, arenda arihwo ngiri magana mana ma ikumi na ithano nginya nä akakiurä te. Yes. Na ararĩhia na voltage tondũ rĩu waya iria arakĩririe rĩ nĩ cikuaga 415 cia 220 ciĩna mwaki mũingĩ. No rĩu rĩ defendants nao rĩ nĩ magathĩte information makamenya kĩanda kĩu rĩ kĩagĩte thitima mĩeri ĩtatũ ũguo itiarĩ mwaki. There was no power. And if it was 415 Ngundo ndangĩrĩho gũ petition angĩrĩ mũcuru angĩrĩ icia kai mũtĩ. No Ngai wake Ngundo rĩ aroria atĩrĩ Ngundo nĩ ũhĩtagia waya icio itigĩte thitima mĩeri ĩigana mĩeri ĩtatũ na ciakonyeirwo kũrĩa rũgongo transformer yaiywo nĩ thitima ĩrĩkũ nĩ ũrakũhũrire heke mwaki gatathire kamaya-inĩ ngai ici ndĩrekinya magego ngaigua cangirobu cia maitho cia kana na ndĩrageithia andũ magethuka Ngundo rauga cira ũcio ekũnyitania power na gĩtonga gĩkĩ mamenya arĩa mekũmwethera 415 aume irima aramba akauga kĩonereria kĩa mbere atĩ nĩ ahũrirwo cũkũ nĩ atĩ rũrĩmĩ rwake nĩ rũrateire ara ndemwe ya ara rĩu arauga rũciũ uwe ndĩragũire lori-inĩ ara nĩ orire arũma thitima auga ũndũ wa mbere mwaki ũgĩkaingĩra mwĩrĩ nĩ affectaga vowels. But the village agrees there has been no power for 3 months. Mwaki ũrahũrire Ngundo rĩ nĩ ũrĩkũ nĩguo marenda kũmenya Ngundo nangĩaroria waya cia thitima ikuaga kĩ mwaki nĩ kuona mũrawona inyuo na thaa ici
na rama de arauga atiri wako murauga itire mwakire ni hagia mundu ambate hau ahutie twiha roba gitikira gutiri mundu gitikira gitikia ine ndiraguthirwo riu mutiaigua ndie na hala ndilageria kuandira ciama cimwana iraruire ngaramwo CPU yake nä ĩratharä kire hara nä arauga nä å ndå wa the current the AC current ä ĩrafloire mwä rä-inä wake rä rio nä kä atanaguo kauga atä rä Ngai nä mwega ndä arangä te mä tä mä igu ä ratuä ka athi cira wa Ngundo rä nä ambä te akaga wakiri å ngä take up cira å cio tondå nä aretha rigo tondå mona cira å cio neither here no athea no nä ara we nä ara kabe rå gamä rä mwä rä wake nä wahätå kä ire 415 volts na icio nä 415 nä ä koragwo ya 3 all the best Mr. Ngundo petition number 1 ĩthake na hote